Ruthu Nduta mũrutwo ũrerĩgĩrĩirwo kũingĩra kĩrathi gĩa kanana mwaka tũrorete marĩ na nyina na mũrũ wa nyina mathiaga kanitha na mahũthagĩra ndaraca ĩno gũkĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũtuĩkanĩirie itũra rĩao, no kumana na ũtenderũ ũrĩa warehetwo nĩ mbura yaraire kiura magĩtindirũka na makĩgwa rũĩ. Thina mbere au mbere njuke akeje nawe njuhũnaĩ ũnyitana gũkũ thutha ningĩ mwasa nindi kuthi akajoka ni mwathiĩ nĩ ngũka mathiĩte makinyĩte gatagatĩ-inĩ ngĩona o rĩmwe ngĩona andũ nĩ maho. Andũ a bamĩrĩ yao na aikari a itũra rĩrĩ macemanĩtie gũtũngania meciria ma ũrĩa mekũruta mĩĩrĩ ya erĩ aya, makiuga igeria rĩa gwetha ũteithio kuma kũrĩ atongoria gũkũ nĩ rĩtiringĩte ihiga. Ona ithuĩ tũngĩgĩkinya twĩrwo atĩrĩrĩ no tũmũcarĩrie andũ a gũtoboka gũkũ, mũngĩkorwo mwĩna mbia ihana ona tũgĩtane harambĩ tũteithio, gũtirĩ mũndũ tuonete oro nau. Ithuĩ tũkaga kuma mũciĩ na andũ a gũkũ itũra tũtirĩ tuonana, tũgacoka tũgateithio rĩu okorwo nĩ ta ngari rĩ tũrateithio nĩ cukuru ĩno ya Kĩibia ĩtondũ kana kau gathoma Kĩibia. Koguo thirikari nĩ tũmĩre the same machinery yũketeithie the family, yũketeithie the community within nigetha tugerie gũkirokate harĩa mĩĩrĩ ya andũ aya erĩ marĩ. Aikari marauga ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati na makĩria rĩrĩa kwaura, kuona yakĩtwo na mbaũ na no imomoke ihinda o rĩothe, magĩikia ikaya rĩa kũũria mathondekerwo ndaraca nũmu. Ihana ta kĩnyonga tondũ nĩ ta gĩkuũ, tondũ ona rũĩ ruo rwene rũrĩa rũronania rĩ haha nĩ kĩnyonga gĩa kũninĩra andũ, tondũ ũngĩrora ndaraca ĩyo ndĩrĩ na support cia mĩena na nĩ mbaũ ciarĩtwo tũbaũ tũbuthu. Rĩu kuoguo rĩ ona akorwo nĩ MP wa gũkũ nĩ agĩrĩirwo maconsider mũno ndaraca teno yũke thondekwo. Kairĩtu kau ka ũkũrũ wa mĩaka 12 gũgĩtuĩka nĩko karatongoragia mathomo-inĩ, bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoka honge itiganĩte na ikũmateithĩrĩria kũruta mĩĩrĩ ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.